Na now. Kenya yetu ina kiama kireto TND, The New Democrats. Kini kia muthuri Joy wetagwo Thuo Mathenge. kwina kiama kireto PPK, People's Party of Kenya. Dioe Ikoragwo yau. PPK Dioe nende ndacigua na kiama kireto PDU Iyo ni ariga noga people. and other 35 parties, like-minded parties who fought for multi-party in Kenya, ni macemanĩtie magathondeka ngwatanĩro iretwo Kenya yetu. Kenya yetu. Okay. Rĩu kwĩna Kenya yetu, Kenya kwanza na Azimio. Wanakwenda One Kenya Alliance. Wanakwenda One Kenya Alliance. Wanakwenda getagwo muungano. Niĩ nĩ ndĩ yakwa ĩtagwo AGIP. In the government in power. Not any absolute government in power. Tuthie ngathĩti tũkwanjia na ngathĩti ya Daily Nation. Okay. Andũ amuonaga mĩcemanio-inĩ ya ũteti nĩ gũkomborwo makomboragwo. Aingĩ ao nĩ mbeca marĩhagwo. Nĩ ũthuthuria ũrekirwo nĩ ngathĩti ya Daily Nation na TV yao ya NTV. Marakora tũthiĩ page 12 atĩ kũrĩa matũũra-inĩ maitũ nĩ gũkoragwo na atongoria a ikundi cia anake aria no thimũ mahũragĩrwo nĩ mũteti akamera nĩ ngwenda jeshi. Nĩ ndaigua ndabatara anake 100 makoigĩrĩrie thũ ciakwa kana makanjugĩrĩrie. Rĩu mũndũ ũcio wahũrĩrwo thimũ agakĩrwo agagĩtarĩrio nĩ wĩra ũrĩkũ arendwo arute, wĩra ũcio nĩ wa andũ aigana, agakĩbagaini mĩcara. Kariu he mũndũ wĩtagwo Juma, no ti rĩtwa rĩake nĩgetha ndagakĩmenyeke. Juma aikaraga itũra rĩa Kĩbĩra na akoretwo youth leader o thutha wa mĩaka 5. O thutha wa mĩaka 5 ya gĩthurano Juma akoragwo youth leader. Twĩ hamwe? After every 5 years. Akoragwo youth leader. Ndatiga gũtuĩka mũyuthi. O thutha wa mĩaka 5 gĩthurano Juma akoragwo youth leader, na Juma nĩ ciringi cia Kenya 200 o mũcemanio kũringana na nĩ wĩra ũrĩkũ aheo akarute. The dirtier the mission, the more the pay. Na nigetha ahote guthii na mbere kuruta wĩra wake ategũthũkĩrio na tũtigathũkie biacara yake kana tũtikanyite wĩra wake ngingo rĩ. Ithuĩ tũrandikia mohoro nĩtũramwĩria tũtikuga rĩtwa rĩaku rĩa ma na tũtikuga wega nigetha ũhote gũtũhe ũhoro wega. Aratwĩrithia atĩrĩrĩ, nyamũ yake ĩtagwo Mobs for Hire scheme. Mobs for Hire scheme. Nĩ arehaga andũ. Juma rĩ kana hamwe na anake arĩa angĩ magĩkorwo marĩ leaders metwo nĩ meragwo nĩ mũteti atĩrĩrĩ na metagwo Ũtukũ Njoroge. Ũtarugũ kĩroko gũthio handũ rũciũ rĩ nĩguo macokanagĩrĩrio handũ. Ateti makoma mathaa merĩ matatũ magokĩra. Tarĩu amwe rĩngĩ no anga ndawa mũndũ aranyua nĩ toro. Mũndũ ũcio nĩ agwĩta andũ Ũtukũ akamwĩra atĩrĩrĩ, unajua mission ya leo nataka tu muende mchachishe kinya shiringi 200 no youth leader baga kwĩkĩrĩra ciake mondo na kuririkanaga nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda maira marĩa macemanio na gũthũkia mũcemanio wa stronghold ya opponent. Marauga atĩrĩrĩ anake aya wĩra ũcio ndũngĩruta wĩ soba mabaga ndũngĩruta akiri ciaku ciĩna ũngĩrĩru. Metagwo handũ magatuĩka ũngĩrĩru, metagwo handũ magatuĩka intoxicated. In fact ngathĩti ĩrameta hecklers. Mamba gwĩtwo handũ magatwarwo cocoro-inĩ. Wa mbere nigetha metĩkĩre gwĩka ũguo tarĩu kama nĩona macugagĩrĩra ngari nginya macugagĩra mategwĩtigĩra intoxicate wa maũndũ merĩ intoxicate-aga. Ya mbere nĩ njohi ici cia karikari kana bangi. Ĩyo nĩ magucagia na nĩ maroiga matwaragwo handũ cocoro-inĩ magatwarwo ngari-inĩ kana thutha wa ngari icio muonaga cia campaign youth ĩno ĩkĩrwo haha nĩ karĩa ũmeragio kahinga ritho nĩũrege karũru ũkagũthaga nginya mara kau kamwe ũgũtinda mũthenya mũgima wĩkĩrĩa ũhana kũgũrũka. Haya andũ acio tũtiga kũrũria rĩu. Andũ acio makathiĩ makanyua bangi nĩo maroiga haha. Yes. Na other illegal substance. Correct. Na atetia nĩo marutire mbeca mwanake ũcio anyue. Mateti nĩo Njoroge ti atĩ nĩaramenya jeshi yake nĩ bange wega na nĩ arutire mbeca na nĩ mbeca nyingĩ na kũratuĩka mbeca imwe nĩ ndati
ni mbeca ciumite from questionable sources rukire kiki mbeca theru ni kuri mundu rekoragwo atumitwo ni muteti we etagwo strategist niyo thiaga akera jeshi ino atiriri rure wikora mundu ugitwo Juma Kibira akera Kibira ndina kawira na kawira karakare ndwori you know the thing that I want to have to brief them you know rama brief on what the clients want and the target rure kero mundu tuthie kama uthi ndararugama kuna na ndaroreka tarereka muno area iyo wathi tumwakinya kuwira wanyu ni atwa kugweta kaundu arekia mbuthi ukaugereria na mukaiga aca mwikirite t-shirt ona nimwikira t-shirt ya Kamau mutugo ucio wikuo muru muno kuria Kirinyaga ngathiti Roiga kuria kwina nditimurano nene ya governor Anne Waiguru na umanire Wangui wa Grace youth ya Kirinyaga ni maroiga niguo tuheagwo mbeca tuthukirie mundu mucemanio ni maheagwo mbeca makagurwo njohi na bangi nigetha mathukie mucemanio wa ng'ania kana wa ng'ania tondu ndu urekwo ni miena yo tiete ng'ania ni uthukagiria ng'ania ona no atumanaga wa ng'ania uthukio. It is true we are being bought to cause chaos. Haya thikiriria ningi ona senator wa Meru urajiriria kuhuranira gituro kia ugavana kule mwena wa Meru gwitomithika Linturi akijiriria kabili cheke kuhuranira gituro kia ugavana ku kundu gwitagwo mutu ati na Igembe North arega ati rivals yake ni mara haite rowdy youth to disrupt his meeting. Mutugo uyu wa kuganiriria na kugura ikundi kugura anake tondu muno ni youth airetu na anake ne mathia maundu maya wajiririo ni Youth for Kanu United 2 hindi ya siasa cia multi party waririkana hindi ya campaign iyo ndio niguo andu majirie kuguragwo na mbeca magacoka riu Njoroge ingimenya niwe urathurwo kwanyu githungurire na kwanyu stronghold ya kuna Ikino ward na tahe ward ingi ward cikiro gwe Githiga gwe Komothai na gwe Ngewa Githunguri town stronghold cia kuhe igire njuga no ngikendo Ikino na Ngewa tondu ndi muno riu Githiga tuge Ikino na Githiga na turacindana nawe na ni ndi wa Komothai ndirahuthira kuto tutirarugama kuo riu ni ngutigirira ati anake a Ikino na Ngewa tukiroka ithurano ni ariu Ikino na Ngewa yani intoxicated go make sure ando acio guka kugure njohi nyinge muno nigetha rucio rucine ri mundu akageragia gukeria mutwe ndagithii guikia kura kana ndari kibandi niguo ngathiti Roiga undu ucio ungi urahuthirwo ni ateti ri ni kuria nenda-ini guku katatindaga gwa Twitter kwina andu marakomborwo na ni metikirite haha umweretwo Dominic Omondi na Boniface Mwangi kuthondeka indo ici cietagwo hashtag gagatiraga githiururuka gagithoma wana kindu social media kamenya ni guthondekwo githondeketwo ni kurihirwo kirihirwo taru ya mutumia rajiretagwo haha kaigetagwo Mary Anyango Auma no miaka 45 kwa ni nthiwa ariga atiriri ndida yukire Nairobi ya mbere ndu wa my MP ina gakena muno tutirikire twari imagine gukana Nairobi ume nthiwa ni kuraihu ndoka Nairobi ya mbere na ndarihiro na ndaheo gya kuria no mundu gwitwo mwaria wa kure kwa ODM gwitwo Philip Tale araiga atiri tikuri hamari hagati andu magathukie no nginya mobilize andu tondu ndungikemeta na ndwiki undu guturendithia kendo online mbeca nini iria mundu arihagia ni ngiri 40 uturendithie kindu kiu githie hashtag Kamau kura na Kamau one Kamau for 2022 ngunengera ciringi ngiri 10 andu 10 aria me turarutira nao eni getha gutumire ndumire andu 10 aria nao megwaje gucisambaza undu ucio watinda ugisamba mathaa matandatu ngarihwo ciringi ngiri 1,500 aikone guo watinda uguo githomo thiete muno mathaa matandatu na niwe kunjirite ukandumira ngiri 1,500 ninge gagatindika auria karathie na mathaa niguo na uradumira mbeca nikio ona wona riri onaenda kumenya ri wota kuona na nikitathoma forwards kama ni ugidumira forwards ni ndaga guthoma nyenda unyandikire kindu giaku ona ngo ni ku forward ri gicraft na ritwari na undu wakwe iko wi mutatikana wi mundu ungi tondu forwards cio rugesi ati wona kindu forward many times mundu rari ngo ni ru akanya mukagwe katia ora kana diga isambaza gataru koragwo group ni na mugukitega group kega muguthondeka group ri ga utetheria mundu ina gathina ta harambi kona mundu arikia kindu giothe tini jigwa ta mundu cio karibu gatara giherero me haugite he mundu moratu taraha haratu ratiriri ugitauragira maitu uhoro ni mutaramu wa maundu maya maikundi once you join a crowd you lose your individuality hiria waigira gikundi ni kiandu no wate wewe ukiumbe kana mundu kiumbe waku ni wehera the crowd has the power
to destabilize you, however bright you are. Ono ko we muge atana we muthomu atia ungikorwo na mentality ya ikundi kana mwege wana igira gikundi-ini kiu na we mundu muge uritaga otao nikathi ciandikite wana igira gikundi-ini kiu utarumanaga ukurumana otao to the extent that now you become irrational. Mwiciria waku ni ucenjagia ndwanjagia kwiciria uria we wagiriria gwiciria gwiciragia ta uria andu acio marenda ni tondu uracerana ki na kundi icio tuthi page 3 tondu nerero atiri any politicians who want to deliver a certain message would be happy to have a big crowd mutatio na andu aingĩ ni akenaka tuthi page 3 ni muthuri uria twina kerucini rwa umuthi Mheshimiwa Peter Abae MCA wa Kabathi ni we uyu ni ararugama riu giti kia mũmbunge wa Thubukia icio nĩ gũka gũtwĩra no nĩ ũmwe wa MCAs thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkoragwo na PhD amwe arĩa athomu mũno gũtirĩ ũngĩ thaa ici Kenya nĩwe tu ũkoragwo na PhD rĩu hena mũndũ ũngĩ ũratigire wĩra kũrĩa University ya Laikipia ũretwo Dr. Jackson Kinyanjui ũrĩa ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa biacara ward kũrĩa Naikuru no nake arĩ na PhD angĩgathurwo agatuĩka mũndũ wa kerĩ wĩna PhD gũtuĩka MCA tondũ mũndũ wa mbere nĩ Dr. Peter Abae tigamwe Naikuru nĩ kũragucĩrĩria andũ athomu gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA PhD holders masters degree na nĩ arĩa kore journalist kidogo Bae rĩ PhD yake nĩ ya maũndũ megiĩ thayũ kuma kuria Masinde Muriro ni ari masters degree ya wĩra ũyũ witũ wa journalism kuma University ya Nairobi na nĩ mũthomu Bae tondũ ena degree ĩngĩ ambĩrĩirie ndagĩthomeire kũrĩa Magomano secondary agĩthiĩ University of Nairobi tutire degree yake ya mbere athomire no agĩcokire gĩthoma masters ya journalism na PhD ya thayũ na maũndũ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre. Dr. Peter Abae amenyeka muno kuria Kabathi nendwo muno ni tondu wa riri wa mbere aroiga we ti uhoro we ni gutungatira andu nona ni gwe na ritana riu ria kwenda gu solve mathina mando genuine no gwa kuhea uteithia andu urute andu thina-ini na no kurikana indi andu makuire aingi ni undu wa demu ya hurire kuria Thurai ni arugamire muno na andu acio na akiheka gĩtĩo na akiendeka muno unaona Subukia Godira hetia ri Subukia koragwo na wadi ithatu agodira hetia angĩkorwo mũndũ wĩna contrary opinion ya njĩre nĩ kũrĩ wadi yake ya Kabathi nĩ kũrĩ wadi ya Thubukia ndikaetagwo Thubukia tondũ no kwĩ Arashi na Arashi B na nĩ kũrĩ kawadi kangĩ getagwo Weseges kawadi getagwo Weseges mũndũ atonya na hau thĩinĩ na wadi icio ciothe ũngĩrora kama ũrĩ kũndũ gũkũ nĩkĩo kĩingĩ gũkũ Subukia gũkũ nĩkĩo kĩingĩ na ũtongu wa gweta nyamũ ya Thurai-inĩ nĩ yarĩ na ũhoro mũnene mũno tondũ nĩ yahirwo nginya national profile no rikana nginya akenegenia andũ arĩa mahetwo mbeca cia gũka gwaka kuma karega gũkinyanĩria mbeca cia atumia acio na andũ arĩa mathinĩkire kuma atĩ na nowe tu MCA thĩinĩ wa Kenya ũrutaga report card yake gũtirĩ ũngĩ rĩu arenda kĩ gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia tondũ we gũkũ rĩ reke oke atarĩrie icio makĩria no na kuona kũraihu ũgeta mũndũ acoka ĩkĩrwo ngathĩti-inĩ hanĩ tũthiĩ page 4 aragĩũka ndio tige tondu ena undu ungi ndona wake na guthoma ni kwega niguo guthoma ni kwega tondu Bae ri Bae aciarwo 1976 ri o kuu Thurai ni etikirie guthomera cukuru wi hau etagwo Arutani agicoka agithie Kinangofu agithoma cukuru wa Mara agicoka agithie Magomano agiuka University ya Nairobi na ni athiete muno thiini wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ na akahotana ngerenwa nyingĩ mũno cirerwo haha correct page 4 ri ciana cia nyina ũmwe kana ciana cia kĩama kĩmwe ri nĩ irarwo ũndũ cingĩtũma ciama icio ciharagane kana ngwatanĩro iharagane na twari ũhoro wa gwa Kenya Kwanza kwa Ruto na Azimio la Umoja kwa Raila Odinga tarĩu gũkũ Kiambu ri kaunti-inĩ ya Kiambu ri William Kabogo ri na kuria nĩ nyina ũmwe Kenya Kwanza-inĩ yani Kenya Kwanza-inĩ Kenya Kwanza yani nĩ ciana cia kĩama kĩmwe kana ngwatanĩro ĩmwe ya Kenya Kwanza huyo na chama cha kazi na ogena tujibebe wa Kenya haya Wanjiru Margaret Wanjiru Bishop ri na Sakaja ri ni ngwatanĩro ĩmwe ya Kenya Kwanza na marenda gĩtĩ kĩa gavana huko Nairobi abetiga ni Njoroge tabecoka Kiambu hanini tondu ndaigua ta watigi hani uhoro wa Kabogo na Moses Kuria marenda gĩtĩ kĩa gavana ri
Okay, Abu. Na kiama gĩa Kenya na mengwatanĩro ya Kenya Kwanza. Oh, okay. Ndakora nĩ ciana cia ici nĩ ciana cia nyina ũmwe ciĩ kumwe, yani nĩ kumwe mwĩ kumwe no ũkĩndũ mwĩkore mũgĩkatĩ wĩtagwo atĩa. The fights in some of the races involve close allies of the presidential flag bearers. Ati mura support mũndũ ũmwe no na nyumwe na ambitions yanyu individually. Haya, ũngĩthiĩ Nairobi, ũngĩoka kwa Nairobi rĩ, kwĩna Agnes Kagure na Timothy Wanyonyi. Acio nĩ marĩa marenda gĩtĩ kĩa governor gũkũ Nairobi. Ũngĩthiĩ kũrĩa kũrĩtwo Homa Bay, John Mbadi wa ODM na Gladys Wanga wa ODM, no the marenda gĩtĩ gĩake. Haya, ũngĩthiĩ Kakamega rĩ, former Ikolomani MP Boni Halwale, a key ally of Dr. Ruto, is the front runner for UDA ticket, while Senator Cleophas Malala appears to be the only one eyeing the seat in ANC. Naona Malala na mũndũ gwĩtwo Halwale. Haya, ũngĩthiĩ Nyandarua county rĩ, ũgũkora Cecily Kariuki na Governor Kimemia me kĩama kĩa Jubilee rĩ na marenda gũtongoria Nyandarua. Ũngĩthiĩ Bomet kwĩna mũndũ gwĩtwo Hilary Barchok na Dr. Johnson Mosonik, acio marenda na UDA na chama cha mashinani Isaac Ruto marenda gĩtĩ kĩa governor kũ. Ũngĩthiĩ Mombasa, mũmbunge wa Mvita etagwo Abdul Swamad Nasir na mũhuri biashara Suleiman Shahbal eri me ODM. Haya, nona hau toiga William Kabogo na mũndũ gwĩtwo Moses Kuria mena mũndũ kĩama gĩake. Haya, gũkĩrĩ na Senator Kimani wa Matangi na Thika Town MP mamwĩte Kimani Wainaina etagwo Kimani Wainaina etagwo Patrick Wainaina wa Jango ndikani gĩtagwo Kimani rĩtwa rĩu rĩngĩ na Ferdinand Waititu nao marenda na gĩtĩ kĩa tigiti wa UDA. Ndũgũkũ gũgathiĩ atĩa na Waititu arĩ okuo. Ĩni hena UDA rĩ ĩna mũndũ gwĩtwo Waititu, ĩna mũndũ gwĩtwo Wainaina wa Jango na ĩna mũndũ gwĩtwo Kimani wa Matangi. Acio nĩ UDA. Haya, nayo mwena wa kũu Kenya Kwanza rĩ kwĩna Tujibebe ya mũndũ gwĩtwo William Gĩtau wa Gabogo governor wa mbere na ĩna Moses Kuria wa kĩama gĩa chama cha kazi. Acio othe marenda tigiti wa no me rungu rwa kĩama gĩa Kenya Kwanza kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Nairobi kwĩna ntwariganĩrwo kwĩna Richard Gatiendo na andĩkĩtwo hau wa Jubilee. Machakos kwĩna Nzioka Waita. Koguo actually tatoka Nairobi rĩngĩ kwĩna Agnes Kagure ena ODM etiguo ena Azimio, sorry Azimio hena Timothy Wanyonyi Azimio, kwĩna Richard Gatia onake Azimio na kwĩna ũngĩ ano acio atatu Azimio Azimio enda atatu. Okay, atiri ũngĩ. Haya, kũrĩa Machakos rĩ kwĩna Nzioka Waita wa CCU na wa Vinyandeti. Acio nĩ Azimio. Na no kũrĩ na rĩ nĩ ana gũkũ tondũ mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau na deputy governor wa Machakos Francis Mariti ona no marenda gĩtĩ. Rĩu haha nĩho haratuĩka he kũrĩa mũtu atongoria ngwatanĩro ici no ũkaneo tondũ ũngĩnengera ũrĩa ningĩ ũtarendwo andũ nĩ moimũrũrũka. Ta rĩu ngĩrora yake nĩ mora ona totoro Busia ona kuo rĩ kũhana ũguo Busia rĩ Amos Wako nĩwe senator thaa ici ndĩ Amos Wako arĩ mũnene wa watho Haya, na mũndũ gwĩtwo woman rep gwĩtwo Florence Mutua na former Funyula MP Paul Otuoma othe marenda kuoya gĩturwa kĩrĩa gĩikarĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hospital Jamong no othe ũgĩtuĩria nĩ ya ODM mudamu. Mũndũ gwĩtwo Florence Mutua nĩwe woman rep, mũndũ gwĩtwo Amos Wako nĩwe senator na mũmbunge wa tana wa Funyula gwĩtwo Paul Otuoma. Kĩama nĩ gĩtĩkĩria kũheana tigiti direct. Kĩama nĩ gĩtĩkĩria gwĩka nominations cia members kana delegates. In our opinion, on America Trade, it is a headache for everyone, even in other camps. We will try to give consensus a chance. We shall also rely on opinion polls. Nitorika go tukoria tukera kama gaka ngethana gereja trade. Tatureria trade. Kiambure marenda. Ha nejero thaici heo irocio. Nĩ ona ingĩanĩrĩra o rĩu tirocio niĩ nĩ thaa ici tirocio kanokorio kamau na gĩthĩnji natũrerie Kĩrĩnyaga thaa ici nĩndirabatara kĩrĩa ingĩ niĩ ngona cio o mũthenya tũtingĩ koguo matatwĩrĩ niĩ ngona cio nĩ heo wĩra ũcio ngona cio hĩndĩ koguo andũ a Azimio na andũ a Kenya Kwanza ũkaimũtũria tũkũmũrĩria makĩria kũrĩa gĩkũyũ kĩaragio na twĩ na kambuni tũrameta rũcinĩ opinion ĩgũtangathwo gĩtama-inĩ. Haya, rĩu nĩ tũkũhutia matemo-inĩ na matemo
riu ri haha ri korwo ni we mutongoria wa ngwataniro fulani ri ungirora ki nigetha witikire ng'ania aneo tigiti wa ngwataniro yaku ni ndita mundu kiumbe ingĩenda atĩrĩrĩ ingĩenda andũ mathie nomination we mutongoria wa ndi mutongoria wa kĩama ndi mutongoria wa kĩama ingĩ ni Ruto kana ni Raila ingĩra andũ atĩrĩrĩ thi harĩ muhoe kura urio kuheo kura na twire wa Kenya kundu kutagwo ni Kiambu kana ni kuna Kiambu mwitikire mundu urio kaheo kura nekoro na mumire mumaikirie mundu aikirie andu akere urio uko na kura nyingi ri mutiothe Azimio kana mutire inyuothe Kenya Kwanza urio kwa kura nyingi niwe tuguthi nake tondu ona ndaiga ndoroto yo na ndoroto ri ari ningwirwo ndenderera korone ni gwakwa kwa Ajib fidelity loyalty na faithfulness icho ithatu no nginya ciaga out kama reke tharo kama kiama giakwa tigithurano kiama giakwa Njoroge na ciama ici ni andu aya riu mundu wakwa ri ndegwithiru ku face waku no ni wako ingamba kurwa loyalty fidelity and faithfulness icho ithatu asko igana kama kwi mundu ungisiko ici ithatu no ground ndarendo ni sawa no ni kwa gusonora gwa kinyega na thina ground tukukimi agire mbeca itu tione biru taga wira acha ni akumira micemani no gwikia kura rugama page 5 Ruto ni araria deputy president ni araiga atiriri ona kito maundu mari arekwo ni president ndage mobitire ndage mukunyanira na akaiga atiriri president ni aramukuo ria tari president ni arakuwa deputy tari na ni igatuika president ni meri ya deputy raigoro ati ni igatuika president indo cia new cia family ya Kenya tari na maundu manyu ma interest cia new cia family ni ngamarora haya tuthi page 6 turero kiria kiragiria Ruto arege kweherera giti kia deputy president tondu ni arathire kiama kia UDA na thurio na Jubilee kuratuika ndangieherera giti kiu tondu wa mbere kiri thiini wa gatiba ni constitutional office na kehera ihinda ria miaka 5 athurirwo ria thira ni akorwo twakirirwo kerwa atiri hera ni mwaria wa ndeto ciake ugitoima na rutaramu raugire uguo tondu Ruto wabici yake ya deputy president iri thiini wa gatiba ya bururi koguo kiu ni gitumi kimwe atekwehera no ang'ania wa ng'ania ri makoragwo wabici yake marauga atiriri ni aretigira tondu ehera ri ni ekwaga mariboti maicerwo intelligence reports icio ni cikumweherera na ni cia bata muno mahinda-ini maya araka siasa undu ucio ungi ni andu ake maroiga mari kuu ri ehera ri he maundu maiga muno matwaranaga na giti giki kia deputy president gwikirirwo ngari maguta security ni giti kiri budget eherera ri indo icio githiti amweherera ni ang'ania wa ng'ania me wabici yake marauga ni ameraga ni ndehera tuindo tutu ndiaga wabici ino ni twathie ndehera turiboti heagwo turia bururi wikaire ndikerwo ringi koguo ri ngugiginyana ndi guku thiini mundu gwitwo mubunge Daniel Ono arauga atiriri the deputy cannot resign mundu arizainaga giko ni unhappy the deputy president is not happy niyo yate the journey to the presidency was never meant to be simple and easy koguo niyo yate karugendo gaka gake deputy gutindika gakotege kahuthu na gacoka kongerera kaiga even the Bible says the road to destruction is smooth and wide so whatever was happening to him was expected and he prepared himself adequately koguo na mwathi mukimwira ati ehera time yake yathira otore ya president gakorwo gigira mukunge wa Nyeri town Ngũnjiri wa Mbũgũ arauga atiriri riboti cia icero intelligence ni cionanitie Ruto ndagacinda giti gia president ni akahotwo ndagacinda riu ni undu ucio ri ndekwenda kuma wabicio nigetha aiguage ndeto athikangiririe no ni oe na ni aiguite na riboti ni cionanitie ati Ruto ndagacinda giti gia president mweri wa 8 correct haya na nona gatheti yo andu ayu die no maranega na maraiga ati state ni ra intimidate aspirant yake na kaundu gaka ni gatheti gakiaragiria na karari gatheti ni ya last week tuthi page k haya page 8 hanini page 8 ni rahutia andu othe irahutia ateti ni marenda riri Kamau ni marenda metikirio guthamia aikia akura kuma matura matiganite no ABC ni rarega ABC ni rarega riu ni thamio kuma gwitu taru no thamia andu aku thamerio kungi ABC ndirenda ni ABC ndirarega no ambuke ni maraiga atiriri undu ucio etekerio ingikonde taru ikino nyone ndina andu no ndiraruka makino ndirarugama Ruiru for example na ndina arata ko ikindu ingiota gukua ndimatware kuria na ndigire ni message akura makanjikiria me Ruiru ri ngukireka ni ukamathamia ri na ni turarikiria kurejesha riu matirenda uguo matirenda uguo
Okay. Aya tukinye hau nigetha tugena hitha ria no nge nigetha thutha ucio tuthi na ikuru Kabathi. Yes. Kundu kwega muno. Twarie na MC uria ukoragwo Kenya nowe tukona PhD Dr. Peter Mbae na mundu uria organized muno nyonaga hari andu aria othe njitaga guku. No ningenda rugame uthie page ya mwico tungaritio please officer tu. Ngugweta uga ndugame ndari rugame page ya mwico the last page. Twade bicerorio Madam President nekorio kiuria how the few. Businesswoman Muthoni Greta speaks at the Serena Hotel in Nairobi yesterday when she launched her presidential bid on afford a silly party ticket. Ayarenda uteka president. Mutumia arenda kurugama president. Na aretwo na ndigwo ni mutumia ungi urarugama. Ndari gutiri mutumia ungi njiguite urarugama president. Arugama na kiama gia Ford Asili. No rikane Ford Asili hindi ya matifu ari ari iguru. Ford Asili ari iguru. Yada hire ginya mubunge ungi tuteciagiria kuria kurito Kiambaa wetagwo Kamau wa Icaria. Na mundu ngera mwecimu ucio ni amugeithia Kamau wa Icaria. Haya Muthoni no tugia na Madam President. Nikiendaiga reke tuonio mbica iyo nigetha turikiririe na ngathiti. Nona ni anjia kuhana uguo tondu nona he mundu thutha wake. Mundu rugagite. Kweli. Nona ugetha giti no nginya behave takiria. Ndio na he mundu hau thutha na ngeirwo gakiria hau. Ndakora tukane muhuri biacara. Ni mutumia to no ndimwethe. Nigetha njigwe riri niki arenda gwikira a Kenya. No umuthure. Ndine akiuka kendie sera ciake ri. Ogana umwethe na ndakuri no umuthure. Kumwetha timurie ciuria. Ndimwethe. Kumuthura ru ni agendia sera ciake wega ndi mundu kaga na nyanya ciake akaumiria haria thoko angiumiria nyanya ciake cioneke ci njega ni ya Kenya na ndi umwe na ndi Mukenya na ndi na kihoto ri ta ukimuhe niki hau ari tuhi uguo hakuga atia hakumuthura wongera ndito hetie tondu ndi ndaigua sera ciake aya bakoretwo kwini makoretwo makendia sera ciao na mundu ni akoretwo agiciria ni angienda kugura nyanya cia ng'ania gukira cia ng'ania uguo no muthure kuringana na uria angioka kwiguithia angejiguithia kura ni yako he mundu ngi gwikira maundu maria urenda. Good. Emi. No acokira wega.